nitabarira ya Kimuri session ya Inoro TV. Asante sana ni guikarania na ithue, thengio muno ni kwaraniria na ithue na ni thengio muno ni undu wa gutua Kimuri namba 1. Twina PK za counselor leu na wale addicted ni gutwira na atwira ni horo igi Njohi kitu na Joyce Goge, a counseling psychologist director Bridge Center. Meko ina tumogaga atiriri director ati addiction ono githiri rehab de githira otiga we mwene witikire riu rehab itwike ni avata tondu nona nginya andu mathiete kana nginya rehab ya na guko kare ni mundu itu mundu agatwara wona ke aikara mieri eri akagira na akahonoka mochoka riu tunyamu turatoka mundu akeheo tondu nyarake garorokire ri acokire kuiguika ni aranywa atia ati ngoma icoka maita mugwanja ati waumuri hapo wagicoka no ngai nigu ura ingiuga ri rehabilitation ni njega muno na hena undu ucio wagweta ati no nginya mundu etikire hindi atwa andu mathi rehabilitation step ya mbere ya kuhona kana ikinya ria mbere ni gwitikira wina thina na ndungiruta thina-ini uyu utateithitio ukwenda guteithiririo mundu ucio ahonaga na ihenya muno egwitikira na utigwitikira na kanua gwitikira na mwiri na meciria no kaigua ni madina thina na mundu ucio ni athie athomithio twa ri agacoka gutuika wa kumenya uria ari ikaraga muturire-ini wake nake he andu angi na nikio tutahingagiriria mundu othe no uke rehabilitation etikirite kana atetikirite kuri andu manyita andu ao nigetha mahonokie kuma ikuini cia addiction ri kana maundu-ini moru ri makamarehe kia hinya makamarehe mohete na mekwa kana mundu na arari munyita ni borithi akarehwo ni borithi kana mundu na akarogotwo na kuwe muriu na akarehwo rehabilitation center ni tukiri counseling iria ungigeria kuhe mundu atari areka atia atari aretikira no tondu we ni guforcwo ni kuri akuforcwo na ni moka na tukagĩa na record yao ni involuntary aguthi counseling yake fulani athi counseling yake ri ya kumuonereria bata wa gwika atia wa gwitikira na ni tuteithikaga muno ni undu wa kindu twita group therapy kuhonania wenyewe okaga mbere agacoka agakora andu aya mari guku ri mararia ndeto cia kuri o uria ndekaga atia ndekaga andu aya ngaturia family imwe andu acio ni matuma mundu ono utaretikira etikire agacoka advantage ya rehab ri nuyoka na ni muhingire kugo ndaranywa kanyamu kariku athie period ya withdraw tondu niwe mathumburaga rita njohi wiki mwogori makogaga ni githitima githitima arikia githitima ri abagiria kurindi riu no mo life riu akajia kulison ni nerves igicoka riu nuona environment ino ya rehab no itume etikire ena andu maramuiguithia ndari na gacohi ndarakona na andu aria ingi mamuthiururukirie tondu ciothe rehabilitation ikoragwo environment twitaga therapeutic community therapeutic environment kira kitu gigithiururuka gukimuonagia uria agiriire ni gutiga kiria arekaga atia arahuthagira kugo ni important gurehe mundu rehab no amurogota kava kurehe counseling na ithomo iria cikuni kung'eng'ana na mundu ucio tikire na goro muno rehab icio ni ciri na goro ni undu wa maundu maria mathiaga kuona mbere no uri ugu struggle ku stabilize mundu ucio nikio cikigiaga na goro no tufikiragira thirikari igituika ya gwitikira ati no ni natural disaster yagurire bururi witu igi give a hand tuteithiririe kumathondeka ni undu uyu no uguthahuthe tatwire atiriri ni twaheo rugano rwa PK haha nioka kuria kwanyu kana any registered rehab center niki guthia na mbere kana reho ne borithi kana reho ne nyina kana reho ne mutumia kana niwe werehe atoro ne muka ati mukono uyu ndi mwega ndikumuha na pe na njohe ciana na kembe ndi mutware rehab ni kwa andu makinyaga hau ni moka na tuko what happens niki guthia na mbere moka ri
mundu okaria mbere akamba agakiregister na akakimenyeka no ramurugamira no murehire to ni arireha muchohoro na ni wega kuiga record. Okay. Agacoka ni egukionwo ni psychiatrist nigetha amenyeke dawa ici imukinyitie ha na athimwo mathugumo na thakame amenyeke arahuthagira kinaki. Tondu moko uguo ri to nginya ma open up makwire nani andu marare na micii magathimo makamenyeka riu kamenya niki mugukorwo mukiariririo horo wakio na agagithimwo ni psychiatrist ni akumuthima kana gukiri mirimu ingi nayo agakimenyeka kana ni kuri dawa ari nyuaga kana gutiri na ni kawaida ati o client wothe ukarihabu no nginya athie medication citagwo withdrawal tondu no nginya withdraw iki undu kiu gia gukorwo ndurahuthira kiro rahuthagira ri no nginya gikorwo na nyoto cio ni utumaga no arutaga roko riu nduraruta riu kwanja mundu wa njohi uri unyititio ni njohi angingira rehab rucio giuka mundu ucio no akue anytime mundu wa njohi no agithitima anytime wa njohi ni uhotekaga makiria kugo no nginya psychiatrist amuhe dawa wiki imwe kana igiri depending na severity cia kumunyitira na muno muno tandu ari akuru methiagira kioro nginya gwithira ndangihota akonde kunywa gachohi no ngiko mukundia ni akaona togithitima togithitima magu na by the way thitima ikorwo gire gitu ni mundu gukaya ni kugwa ni gitu makona mathina maingi muno tuku ni maretwo ni maraigwa gwithwa ni arario na utikindu kiramuria ni araigatwo hallucinations na nginya acio makarwara ciiga igakua kanja gwithira kioro atemethiagira kioro ini no arikia guthi withdrawal a support withdrawal stabilize undu cio guko wiki like 2 weeks like 2 weeks undu cio guko ugithira riu akahota gukorwo ni stable kuingira kirathi na cio kirathi tuli irathi cia mithemba different ni kuri meeting ya mbere ithiago tumitaga the morning meeting mamitaga othe na arutia wira igakorwo therapeutic ya kunyitanira na ku encourage client ohono makihoyagira maka discuss challenges ciao makiaria from there mundu agathie kirathi kuringana na hindi irio kire classes ni introduction ni introduction ni nginya mamit kiroko makorwo me hamwe ta cafe muririaga mathaa maya murithiaga guthaka one na mathi mathoma ri riu magithi kirathi ri o andu mena mwarimu wao kuringana hari stage ira makinyite ni macokaga thaa 8 magakorwo me hamwe magathoma life skills uhoro wa muturire ta kwataki values iri kumateire ni atia mari kupaga nagu utheru no imoka nginya matoi kwarorire atata muka nginya matoi kwarorire ate kwe nyarigani ate murimu kimandari yathamba nginya matu gwithamba riu ni makorwo magithomithio skills icio ciothe na importance cia skills icio ciothe agini undu wa uhoro wa kunywa drugs ni magire na problem ingi cia anger the kuriaria maigirire into crime and they were not born criminals no ni matuikire criminals riu ciothe ni tutiatuke agini mathire cards no nginya life skills mathomithio indo iriku mathomithio indo icio oku no tucoka kuma group into different depending na aria marasafa iundu ihana-ine magakorwo magithii ku encourage na hamwe ko jugwa mathecagwo cindano cia jikarero kwi cindano mathecagwo aria mathecagwo cindano ri ni aria mari na nyamu igi twitaga a double problem dual diagnosis ni wanyuire dawa igikuhe murimu that is schizophrenia uikaraga uguruki kana ni wari no uguruki na murimu ucio ugistuma murimu ucio gituma wingire dawa-ini mundu ucio no nginya ritheca gucindano niguo horerio mbogo ici ihorerio na ni koragwo ira unfortunate case mundu gukorwo na maundu macio meri ena dawa na ri na murimu na no igwe no uke thutha wa dawa uko ni dawa irarehire na no ukorwo warwarite mbere naguo andu aria ingi makona mirimu iyo musiraikire ni manyuaga dawa ni menda kunyua dawa riu mundu ucio amanejagwo na cindano icio na ni macokagwo nao makauma nja na agitiga kuhuthira dawa
endere na cindano cia ndagitari no maikaraga ona ni ndanona muri na ifidi cia andu a bipolar andu a bipolar ni one of the examples na mangi manage wega ni maikaraga riu tugakimathomithia magakirikia mekaga program ita 12 step program magathi 12 steps cia alcoholics marikia 12 steps na counseling ici ciothe mauma ni tumaheaga uria mari manajaga nigetha matikari lapse matigacokerere na ni kuri githomo kinene ideally rehab ri muraikaraga ihinda rigana ate ideally the minimum period is 3 months 90 days yes that is the minimum but the longer the better the longer the better the longer the better yes na ru hena kaundu maiko ngona hena chari mundu ni arehwo no igate no kariha services cia rehab ri aiko gutire na sponsor ri ni agwika thina wa rehab like tugeta ni ndanoya na ngakorwo nao tondu client mokaga gate-ini kinye wiki murevi akarira njiguira itha ni tuoyaga ungiko ni umwoire na gutiri mundu goka kumuona kana gutiri mundu gacugurika ri ni una diaga client ndirarihira ukehinyaniriria na cio services ici no nginya ingimito tondu ni mararia new employed counselors aria makoragwo nao wina cooks kuna mararia wega ni maria kana a normal meal ni mariaga wega tondu nginya mahe irio wega nigetha mwiri ucio ucokererie witherie na no marie njuo no nginya monie kwenja no nginya ni marakoma no aria matai na nginya nguo cia thiine ureka atia nao ni tumaheaga ukamahurira ni na andu magiuka korwo ni gukiri na andu ao magoka no ni ndanakorwo na cases nyingi muno ona ni mwiriga gukorwo na mwarimu ungi twari rehabilitated waumite Murang'a wahetwo ndikahetwo ni Citizen tukimurehabilitate na riu ni mwega ni acokire guthomithia ni tumoyaga tondu angiuka kuririre ngiti ni ungikate ta riu uguo turaria kuri mwe kuona kibindi agakuhurira thimu no undeithie ta mieri 3 mundu abati gukorwo akireha mbeca ta cigana ni ndi rehabilitation maita meri ni ndi gatundu mariha 30 mweri kuguo mweri mariha 90 ino ina Nairobi irihaga 180 no tugire tucite ni kuri public na ni kuri private tondu generation ciothe ni cianyuire dawa kuna lawyers doctors mokaga ati jigwa kuna ginya judge doctors judges fathers akanitha wa Catholic ona hujia yani mundu akaigwa ni riu ngihota I'm proud of having gone through a program with a preacher a reverend we rehabilitated the reverend he did not spare a single coin riu ni achenjiri arara ni rehab yake Thika na ni aigatitwo kanitha we mwene abo burugamire hau tondu ni tukwenda ututware he mundu wina mundu gwake mucii mutumia wake mwana wake muthuri wake brother yake kana sister ututware steps cia kumenya mundu addict kamenya mundu uyu na hari arorete ni turona tarajia kunyitwo ni ithima ko ici cia addiction na no tugucoka twaririe addiction to dawa cia kurevia tugucoka twaririe addiction ona icingi iria ukoretwo waria haria kabere no twenda kumenya atiriri uri ukari nginya ucenjie ati haha riu twi nawe riu kimuri-ini maisha riu no wakio no avutwo wira tutigeire haria no avutwo wira ni ndavutwo riu ni kuhaso na kuhaso ri ni kuga undu wa mbere state area ndari ndingiahotire njuke gwaku uhe wira ndute anomo day nire mathaa maria mundu arutaga wira riu kwikira ni ndendaga ri no ri ngiahotire ri ni unjire hatira haha ngunengere ciringi 20 njaturira ngo ici ngunengere ciringi 50 na ingiokirire ngorwo ndina igana riakwa ona uhe wira wa magana meri mau meri ni maku ni igana rimwe ni rinjiganite ni nduguka I'm sorted
ithe gacoi ti ciringi 50 kibore kanyamu kamwe gakũringithio kaume ngoma nĩ 40 rĩu wĩna twĩrĩ 200 ũrakĩenda make niĩ ndathire ũguo no ndũrĩ na mũciĩ hĩndĩ ĩyo na family hĩndĩ ĩyo ndirĩ na mũciĩ ndirĩ na family ndĩraikara gwitũ no cokire mũciĩ gwitũ mũciĩ nĩ njoki no ndĩraikara kuo on and off ngaikara hanini ngathiĩ ningĩ ngacoka rĩrĩa ũtarĩ kuo ũraikara ũtarĩ mũciĩ rĩrĩa itarĩ kuo rĩ niĩ nĩ ndarĩ na strategy ĩmwe ya gũ-survive ndathiaga ngetha wĩra kũndũ wĩra wa ng'ombe nĩ wĩra wa ng'ombe ũthiaga na ũkaheo kanyũmba na ũkaheo tũthaburia we no gũthiĩ na tũkuo twaku rĩu ũratuĩra ng'ombe no nĩ ũramenya ndathiaga hĩndĩ ĩngĩ mũndũ akandora ũguo na nyandĩkĩte wĩra akanjĩra we ndirona tarĩ thĩna watũmire ũke gũkũ ngwandĩke tondũ niĩ nĩ ndarĩ na weakness ĩmwe nĩ nyendete mũno kwaria gĩthũngũ nginya ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo ndakĩaragia rĩu rĩngĩ gĩthũngũ nĩ gĩathiaga gĩkanibitũrĩ tondũ nĩ ũringire kanyamũ nakĩo gĩthũngũ ndaringa kanyamũ niĩ Gĩkũyũ kwaria nawe nĩ tuoranwo nĩkĩ gĩthũngũ kĩingĩ na nĩ gĩthũngũ tu kana nĩ gĩthũngũ gĩa kwĩga gĩa gwĩkenia aca nĩ tũrĩaria nawe nĩ tũretha show ya gĩthũngũ tũkĩaria nawe kĩmonimoni tũkĩarie wega ndakĩaragia biũ tondũ akĩta ibuku rĩtagwo The Winner macio na rĩrĩ rĩa Romeo and Juliet rĩa Shakespeare rĩu gĩthũngũ nĩ ndarĩ nakĩo rĩu rĩrĩa ndathiĩ ndakĩaria rĩ no nĩ gĩgũthiĩ gĩkanyendia mũndũ akoneka tarĩ kaũndũ kangĩareka ti wĩra arenda ũyũ ti thĩna naguo na niĩ kũndũ kũrĩa ndarutire wĩra wa ng'ombe ihinda inene mũno no anga mĩeri 2 tondũ niĩ ndarĩhwo wĩra wakwa wathiragĩra hau ndathiaga ngamba ngathi nganyua icio mbia ciathira rĩu ningĩ ngathiĩ ngetha ũngĩ ciathira ngetha ũngĩ na niĩ nĩgetha nginya ngathiĩ rehab rĩ rĩu nginya ũgĩgoka rĩu gũteithĩka nĩgetha ngoka gũteithĩka rĩ bado ndarĩ rĩu ũhoro-inĩ ũcio wa wĩra ũcio wa ng'ombe wandĩkwo kũndũ ngathi na ngandĩkwo hĩndĩ ndarĩhirwo rĩ ndathire ngenyua ngĩthiĩ na blackout the next minute niĩ ndekorire rehab ũrĩa itoĩ ũrĩa ndathire ũgĩũkĩra ũkĩhingũra maitho warĩ rehab ũkahingũra maitho ũkamba ũkarigwo nĩ kũrĩ kona tarĩ mũkawa nĩ kũndũ gũtheru na nĩ kũndũ kwega na ũrĩa marĩre mahana ũkona ta harakuhĩrĩria kĩndũ ta rumu ũguo ya mũkawa nĩ gwĩtia kuga ndehera ninga kanyamũ ndehere kĩndũ ndiakia gĩtatũ mateni ndatigĩtie mũhuko kũrĩ rehab kana mũhuko ndiagĩte mbia ciatigarĩte rĩu ticio ngũruta ndũmane na ta rĩu rĩ toguo Madam Joyce oiga rĩ nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe gĩteithagia mũndũ the moment mũndũ rehab kĩndũ kĩa mbere rĩ ndũkuonana na njohi koguo ona wang'ara rĩ nĩ ũhũrane na withdrawals withdrawals ũkana tondũ wa kũng'ara mwĩrĩ he level ĩrĩa ũmenyerete rĩu nĩ yathiĩ thĩ taguo withdrawals ciaku ciakire nakĩ ciakwa ciarĩ cia hallucinations iroto na kũinaina ta nĩ ndirikanaga mũthenya wa kerĩ rehab niĩ ndararire metha igũrũ nĩ ũrĩa ndarĩtwo rĩrĩ ndararire dining table igũrũ ũrĩrĩ kũrĩo literally ũraigua gũtanukwo na kũrĩa ndĩratanukwo nake ndige kuga rĩera-inĩ nĩ gwachia ndige kuga rĩera-inĩ gĩthũra ibote voka one kũrĩa Ngarabatura Southern Kingdom irĩma cia tũmũtũ gũkario nĩũraigua tarĩ mũndũ ũrarũma ona nĩ ndĩramuona ona ũrĩa ũrakũrũma ona ndakĩria kũnyita kanua rĩu ehere nĩ ũrĩa kũgĩire na bunjo ngĩthandambu gũthandambu rĩ andũ nĩ maramenya nĩkĩ ndĩrathiĩ through no niĩ ndiramenya koguo meciria makwa manjĩrire nĩ kamũbango koima ho so ndaikũrũkire staircase ngĩthiĩ sitting ndararire metha igũrũ rĩu mwanake ũngĩ nĩguo aikũrũkire rũcinĩ gũthambia rĩ duty yake ya gũthambia rehab rĩu
agithi guthambia sitting yake ngora akinjuria niki ngimuhe karogano akinjira all will be better ati all will be better riu ngiriguo aranja all will be better riramenya hikiria njamanitie naki ona ni ngwamba thi ndore ona ni ndi tondu murire ucio ndia mutanukire ucio ndwari wa ithako wa toria ng'ombe itanukaga rara wa mwaro kana he nego thina ndore kana de injured so ngiro all will be better na in the course of the day ni ndatendirwo ni ndagitari na ngiteithio medically ni guthecwo cindano no me ku ndawa cia kunywa ndateithirio ku manage na ndawa ngiuma hau ikiamba igethira cia hallucinations riu ngitiga kurio na gutengerio na gututhwo ni mburi na gutengerio ni shaitani mau makiamba magithira riu ria watigarire ri wari horo wa kuinaina na memory ndwaririkana ni urathi uo ni urathie ugathie mukwokora na riu ona hindi yo ri ona kirathi ndihota ku attend na andu aya angi nao ri toguo madam Joyce ugire horo wa therapeutic community andu ni marathi na magashia ukaigua mundu akiuga uri athire through thiko ciake cia mbere ugathie ukona nawe anga ni murathi ni murakuhaniriria ukehe hinya akomeria kura ndari hau yona wina munyaka nduragwa ni ndaringaga ukagwata kibaba ukagwata kibaba itagwo Caesar we na munyaka nduragwa urona mundu cio arageria gukuonia we we better off no ruwe nawe hindi yo ri urona tari urathi through a lot na tondu ndwari ho wone akigwa ri ni ndungitikia kana araria ma no ru thutha ucio ri andu ni macokire ru aria mambirie guka thutha wakwa ugathie ukona nima ukwe mundu na thina gugukira ni mundu wakwa wa mbere guthambia ethireire bata ndathambirie ndi client mundu aroke mugima ni arekuira nginya bata munene ka munene fata munene mundu aroka akuite briefcase igiriro na akabatia staircase no rucine ndangihota kuma uriri ni undu wa roko ni regeire mwiri riu hindi yo naguo ri tugaga we are our brother's keeper kuo hindi mundu ucio thiagia na thina ri ni uguthie ona ringi ni andu angi no he kaundu ge gukona andu angi matikamenye kana mundu ucio ni areikira uguo ni ugathie ukamuthambia ona wa muthambia ukamuhurira nginya nguo na hindi uramugiriria gutuika stigmatized ndagathekererwo ni andu ndagathekererwo to mundu yathekererwo ri gutuika stigmatized self esteem yake thi koguo ri ona mukiuga mureka program imwe na mura address problem imwe ri nona mundu uyu ni aguthie nake akaiguaga handu ha mundu uyu ethe muno ni twagitanagira githemba ta kiu uguo so withdraw cigethira na ngingira kirathi ngiamba ngitwarwo through orientation na orientation ni kwamba kumekwo umenye riu eti kunyua uranyua wi mundu murwaru ino ni ndwari na umenye ni ndwari ri nyamu kindu giki wagithie waga umuthi watunyukithio umuthi rucio we a different person ni wambirie kuinaina ni wambirie kugwa ni wambirie hallucinations na ona andu ingi manathi maka mistake hindi mundu ara hallucinate ri andu ingi manathi nginya manatwarwo mathare andu ingi nginya manatuika ni magurukire tondu maundu maria uraria na maundu maria ureka andu makorwo uguo marona na maria urona tondu we urona maundu matari ho no kaigua maundu matari ho na maingi mamo ri ni kuona ona no one mundu akigeria kunyita kindu ona mundu kwigita ni uria ahurirwo ni kanyamu gaka ni nerves irageria gucokaniriria riu hindi ona mundu ona tiwe tona hindi mundu ara hallucinate ri maundu maingi mundu ani kwirwo eragwo uriekaga gukinya kirathi ni uraririkana kana ni warikinya kairitu murata ni uraririkana miago kana ni kuhita muno ugikinya ki ugithie kirathi reke ngwira Mike uraririkana kairitu reke ngwira Mike
nona ria watunyukithio muthenya wa mbere kuma hindi muturiro urugamaga ka ceni ugathii ukona nginya ona mundu ni arakwariria ukamurora uguo ungi urohitie one mundu agitheka ukarigwo riu arakenio niki no uhure mundu haro mana hurwo nie ndiahurire mundu no andu manahurwo na tiga kuhurwo nginya gu cause damages njigua ati hindi no urie irio ire vere mwe no urie vio kuria tondu ona hindi no ranyua kivore nduraria okay ruki kiria hekaga ri namba imwe na no wekaga ni kugweta uguo ikoragwo a form of close addiction ni kuri mundu thiaga ithu ndurakimenyerete kibore uramenyerete njohi ni athie ni yehera kaundu karia karari hau karaihuragio ni njohi karima kau ri tondu ni yehera ri na bangi ni yehera ri what happens uthiaga ukona mundu riu ri aratake pressure na kuria rukiu nikio gikeno giake areki busy na irio ureki busy na irio na muriri ucio ukoragwo wi abnormal, it's a disorder tone hari mundu kinyaga handu watuika riu uyu ni athimagirwo irio kuria njugua ati mariaga tondu maiko gukunda kuramenyerete o kaboreri urona ore nyoka itamburukagia ari okora ni aregatha niguo irio cikare wega no tugu tutakivaro tuikirie tuikirie tugicoka ni guturikiria na Madam Joyce nake ni agwitutwara makinya ma aria mutwi nao niki ingiona ate ingimenya ate mundu ina addiction na to addiction ya njohi kana thigara kana bangi kana dawa cia kulevya addiction eyothe ingiota ate kumenya mundu ina addiction na uteithio uguthia atia uguteithika atia na waririe aria nao methinyi wohoro ucio marakwirorera makoria atiriri riu hihi ndahota gukana kurwo tanie no heane uhoro wako uguo PK araheana uhoro wake tumaririe niguo tondu thutha wa uhoro wothe no nginyagia kugie na kihonia na Central Province turia gomire muno ni kindu gititwo muguka kubed kindu gititwo vagi na kindu gititwo njohi kari ikombe andu ingi marakwo ni pneumonia ati tondu kinyamu kiu gikogi very cold kwa kigeta na gututigo kigweta kemuko uyu ruru chini na kuna degrees erare less than 10 na no ame akihuragwo na njagi ikegi kiho kiuguo akarigone kare munia kare gakorapsaga kinya mahoto ko kinyamu ki chabu muno ati aka tuikirie rigi ndecirie uhoro wa addiction na he mundu no igwa waki kwina kinya mawaki he mundu mwe unguhiriirie muno jigwa uru muno ni atukire addicted ni ukurehe joy ni ukurehe tuthondeke akunyorothe tuikirie